riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Cleopa Mailu, andũ 30 nĩ makuĩte thutha wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa malaria kwambĩrĩria kiumia kĩhĩtũku kaunti-inĩ cia Marsabit na Baringo. Kũringana na riboti ĩyo, andũ 168 nĩo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ, kũrĩa andũ 17 ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 40 na ciana 13 makuĩte kũrũmĩrĩra gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ. Matongoretio ni MCA wa wadi ya Kolal kaunti-inĩ ya Baringo nĩ mamenereirie mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Richard Rono, makiuga nĩ ararekereirie riboti itarĩ nginyanĩru kũrĩa augĩte andũ 7 nĩo makuĩte thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũcio. I would agree that our CEC say only 7 died. Only. Underline the word only. To him, the lives of these people who are 7 is just nonsense. So, Mr. Speaker, there is a lot of contradiction in that. And we still need more clarification on the number of those who have died and how the situation has been contained. Mwena-inĩ wake Rono nĩ ateteire rũhonge rũu akiuga nĩ rwarekereirie neti hũre ndawa ya malaria o ũndũ ũmwe na ndawa mĩena ĩtiganĩte ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ mũrimũ ũcio. Ihinda-inĩ o rĩu mũnini wa speaker wa kaunti ĩyo Ameja Zelamoi nĩ athĩte rũhonge rũu gwĩkinyia icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ, kũngania riboti ĩgĩmaine na mũrimũ ũyũ na kũmĩrehe mbere ya kĩgomano kĩa bunge mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.